Bade anaido siade niobire Adamu na kiobawa elima oreranagie Ngai na Jesu na roho maturaga medanite Naiyuirwo ni ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe Tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ
gutirio sabagio riogi Jehova rekia kumbathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩoki Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka Kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. I need you, my one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you, Lord, I need you.
Jesus Christ. We need you, O God. We need you, Jehovah. You are our own Lord. You are our refuge. You are everything that we need in this world, Lord. This hour we need you. We need you, Lord. We are really in need of you, Lord. We need you, Jesus. We need you, Lord, to have your way. We need you, Lord, to take control. We need you, Lord, to protect us. We need you, Lord, for your gospel to go higher. We need you, Lord, so that you can grow your work. We need you, Lord, so that you can expand your ministry. We need you, Lord, Jehovah. We need you more than before, Lord. We are in dire need of you, Jesus. We need you, Jehovah, to forgive us, Lord. We need you because of our refuge, Jehovah. We need you, Lord. Father, we need you. Lord, we need you. Gaine tufatairio newe. Baba, tunakuhitaji. Lord, we need you. Without you, we are nothing, Lord. Without you, we can't make it, Lord. Without you, we are nothing, Lord. Without your presence, we are nothing, Jehovah. Without you, we are nothing, Lord. How I worship you. How we worship you. How we worship you, Lord. How we worship you, Jehovah. How we worship you, Jehovah Jireh. Lord, we are in dire need of you. Only you, Lord. Only you. We need you. We need you, Lord. We need you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in our midst, Lord. Open and cleanse each and every heart, Lord. Open and cleanse each and every mind, Lord, so that we can deliver that you have made us for, Lord. We need you, Jehovah. Come and have your way, Lord. Within these 2 hours, Lord, we need your Holy Spirit, Jehovah. Come and have your way. Have your way, Lord. Have your way in us, in our viewers, in our listeners, Lord. Have your way, Jehovah, as we minister your word, as we speak of your gospel, as we worship you, as we pray and plead with you, Lord. We need you to have your way. Have your way, Jehovah. Have your way, Lord. Touch it. Touch every heart, Lord. Touch every mind. Touch every soul. God, let that you have planned, O King of all the glory, may it be successful, Lord. May the way of worship that you want, may we deliver it, Lord. May you come in us, O Lord. May you use us as your vessels. We need you, Lord. We need you more than before. We need you this minute. We need your presence every second. We need your hand of mercy. We need your hand, oh Lord. We need you. We need you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We need you. We worship you. We worship you, Lord. Use everything, O Lord, to the glory of your name. Use every instrument, Lord, to the glory of your name. Use every person to the glory of your name. We worship you. We exalt you. We honor you. We glorify you. You are our God. You are our God. In Jesus' name,
we do pray, trusting and believing. Amen, amen, and amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you. Mwiroreri, muthikiriria wa Theophilus TV. Ni ihinda ringi riega ria guthathaiya Ngai, ria kumwambararia na kumutugiria, ngakunyita ugeni muno kuma itigana ria muthenya wa Tuesday last week. Turi okuona thayo wa Mwathani, Ngai atunyitiriire muno, na ndirehoka na inyuĩ mwĩna thayo. Ngai wamwe arari hamwe na inyuĩ, na ndiramenya Ngai nĩ amũgitĩrĩte, na nĩ twacoka rĩngĩ ndini Ndiku cia gũthathaiya. Tuthathaiye Ngai hamwe, tumwambararie, tumũtũgĩrie muno makĩria, tuge we nĩ Ngai mwega na we nĩ Ngai wa kũgocwo, nĩ wa kwĩnyihĩria na nĩ wa gũthathaiyo. Nĩ ngwĩraga ndini Ndiku tũkaga kũmũthathaiya, tũkaga kũmwambararia, kũmũtũgĩria muno, kumwĩra wĩ kĩhoti, kumwĩra all good things, kumwĩra marĩtwa mothe mega nĩ make. Tũkaga gũthaitha Ngai witũ, kumwĩra Ngai tũka gũgũthathaiya na njĩra nyĩmbo na mahoya. Koguo ngakũnyita ũgeni muno, ũke tũthathaiye Ngai hamwe, ũke tũmwambararie hamwe, ũke tũmũtũgĩrie hamwe, tũmwĩre nĩ ahotaga, tũmwĩre Ngai ũyũ nĩ mwega, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi mahinda-inĩ marĩ mothe. Kũngĩkinya nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ twĩtagwo Theophilus TV, murata wa Ngai, ngakũnyita ũgeni muno. Ndũkagarie ũrĩa mĩtambo ĩno, tondũ o mũthenya ciĩhanda 11 nginya thaa 1 cia hwa-ini tũkoragwo haha ndini Ndiku cia gũthathaiya igongona-inĩ citũ cia Ngai, tukigoca na tukimwambararia. Mũthĩ tukigongona-inĩ gĩa Theophilus Church Githurai 44. Koguo ũraigua thauti ĩno wĩ hau hakuhĩ na ithuĩ, no wĩingĩre, karibu sana, ũke tũgoce na tũmwambararie. Amen, amen, and amen. Amen. Ngoro yakwa ĩna handũ, ũka Jesu ũhurũke. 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 Ngoro yakwa ĩna thayũ, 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 ũka Jesu ũhurũke. Mwĩre ngoro yakwa ĩna thayũ, ũka Jesu ũhurũke. Ngoro yakwa ĩna thayũ, ũka Jesu ũhurũke. Mwĩre
Jesu uhuroke mwere ena thayo oka Jesu uhuroke ngoro yakwa ena thayo oka Jesu uhuroke ngoro yakwa ena hado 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 oka Jesu uhuroke mwere ngoro yakwa ena hado oka Jesu uhuroke mwere ngoro yakwa ena hado oka Jesu uhuroke mwere ngoro yakwa ena hado oka Jesu uhuroke ngoro yakwa ena hado oka Jesu uhuroke mwere ngoro yakwa ena hado oka Jesu uhuroke mwere ngoro yakwa ena hado oka Jesu uhuroke mwere ena hado oka Jesu uhuroke ngoro yakwa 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 ena hado oka Jesu uhuroke twagutia Ngai twakwambararia mwene riri twakugoca we wihũirwo nĩ tha twakugoca we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ Ngai wa matu-inĩ mũnene wa ita na mũrũi mbara mũnene turauga Jehova Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ ngoro ici citũ cine handũ ũngĩhurũka na tondũ Jehova Ngai ndũikaraga nyũmba ĩmwe na nduĩra Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra Jehova gũtũthambia na thakame yaku Jesu ĩtĩkĩra gũtũtheria o ithuĩ ehia anyamarĩku tũkiuga tũtirĩ na mehia Ngai wakwa nĩ kwĩhenia tũngĩhenia naguo ũhoro wa ma ũkorwo ndũrĩ thĩinĩ witũ Ngai mũtũmbi niĩ kĩũmbe ngombo na ndungata yaku David Mwai Jehova Ngai wa matu-inĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtũraga matu-inĩ mwene riri na hinya na ũhoti ngĩkaĩra rĩtwa rĩa Jehova ngĩkaĩra rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngiuga Jehova Ngai ngoro yakwa hena handũ ũka ũmĩtherie ũmĩkumuthe ũmĩthondeke na mũthobi waku we mũtũra muoyo reke thakame yaku ĩrĩa ĩ njigũ mũtharaba-inĩ ĩndutĩre wĩra rĩu na rĩu Ngai wa matu-inĩ ndĩharĩrĩirie kwaria kiugo gĩaku cina rũrĩmĩ rwakwa na ikara rĩa mwaki waku wa roho rĩu Jehova Ngai wa matu-inĩ kanua gaka gakwa ũkahingũre orekererie o ciugo iria ciĩna wagĩrĩru Jehova Ngai o iria ciĩna kĩguni thĩinĩ wa nyũmba yaku o iria ciĩna kĩguni kũrĩ ndungata ciaku o iria ciĩna kĩguni kũrĩ arĩa ũharĩrĩirie mamũkĩre
Nidanyiha muno Mwathani ndeithio ndongorio niwe. Nidanyiha muno ngĩgũthaitha nĩ tondũ hakwa kĩũmbe na ũndũ wa kanitha waku mũtheru. Amwe Jehova Ngai na the entire team Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Na gũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũhũthĩra hwa-inĩ mwega Jehova Ngai. Tũgĩtetera ũthamaki ũyũ waku Mũrungu nĩ tondũ nĩ ithuĩ ũmbĩte na ũkaharĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti-itherũ twĩna maũthĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, twĩna maũhũthũ maitũ ithe witũ wĩ igũrũ mũno. No tha ciaku Jehova Ngai iria ciatũmire wĩtĩkĩre kwamba mũtharaba-inĩ, reke Jehova citũkinyĩre hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ na wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku we kĩũmbe. Ũkumio tũgĩrio Jehova nakĩo kiugo gĩaku gĩtĩo. Mũrungu ũrĩ tha ũthamaki waku ũke. Nĩndakwambararia mũno na ndakũgoca. Nĩndagũtĩa we gatũrũme ka ũthingu Jesu Kristo. We wetĩkĩrire gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. We wetĩkĩrire gũtecwo ũkĩnyũrũrio mũno. We wetĩkĩrire gũthecangwo na matimũ. We wetĩkĩrire kũhumbwo thũmbĩ ya mĩigua. We wiki tũraririkana gũciarwo gwaku mahinda maya ma Christmas. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩndakwĩnyihĩria, ndagũthaitha ũrehe werũ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na thĩinĩ wa ministry iria ũtũgaire o mũndũ kĩũmbe Ngai wakwa. Ngĩtangatha Shaitani ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti thĩinĩ witũ. Ngĩtangatha mũcukani ndarĩ na hinya na ũhoti wa kũhũthĩra nyama ici, ndarĩ na hinya wa kũhũthĩra ciĩga ici ũtũhete. Ciĩga ici nĩ cia gũgũteithia na gũkũgocithia Ngai wa igũrũ. Thauti iria ũtũhete Mwathani nĩ cia kwambararia tu rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Ngoro ici nĩ cia gũthugunda mathugunda marĩa mega ma muoyo wa tene na tene. Meciria maya ũtũhete nĩ gwĩciragia na kũririkanaga kiugo gĩaku, watho waku Ngai. Na rĩu Ngai witũ nĩ ndagũthaitha ũtũhotithie tondũ ũtarĩ na ithuĩ tũtingĩhota. Ndetia Roho waku mũtheru ũrĩa ũtũintacidagĩra na njĩra ndikĩru mũno na mũkayo mũnene. Na rĩu Roho mũtheru wa Ngai harũrũka ũkorwo hamwe na ithuĩ. Roho mũtheru wa Ngai harũrũka ũkorwo hamwe na mwĩroreri ona mũthikĩrĩria. Roho mũtheru harũrũka kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Ngai wa matu-inĩ atũgĩre, Ngai wa matu-inĩ agocwo. Mũtheru wa theru ũyũ mũthamaki ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ũyũ watũmbire na gĩtũmi gĩake, ũyũ ũtũigĩte muoyo na gĩtũmi gĩake, ti tondũ wa kwagĩrĩra kana gũthinga, ti tondũ wa gũthera mũno gũtũmĩte ũtwĩte na ũtwĩtĩkĩrie gũkorwo mathabahu-inĩ yaku Ngai. Nĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ tha ciaku na wega waku tũiguĩre tha ona hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgirie kwagana Ngai wa matu-inĩ, tũgirie kwagana we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Tũteithie Jehova Ngai wa matu-inĩ, we watuĩkire wa gũkua. Ĩtĩkĩra Mwathani wĩra ũrĩa warutire Karivari ũtuĩke wa gũtuohora rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũkaĩra ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku. Ndagũkaĩra ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa arĩa merirĩirie muoyo. Ndagũkaĩra ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa arĩa maiguaga kiugo gĩaku, o arĩa maiguaga watho waku Jehova Ngai na makerirĩria kũũhingia. Ngĩregana na wĩra wothe mũũru wa mũcukani, ngĩregana na mahinya mothe ma ndaimono, wĩra mũũru ũrĩa ũrutagĩrwo rungu rwa iria. Every marine spirit ndaciagithia hinya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai gĩkeno kĩrĩa gĩũkanagia na Christmas hĩndĩ ĩrĩa tũkũririkana gũciarwo kwa mũhonokia, reke gĩkeno kĩu gĩtũikũrũkĩre tũkĩruta wĩra waku wĩ ũtũraga muoyo, tũgĩgũthathaiya tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia. Reke gĩkeno kĩu gĩtũikũrũkĩre Jehova, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtheru. Tũrĩegia na tũtikinyanĩirie ikĩro ciaku, no Jehova Ngai ririkana tha ciaku Mũrungu iria ciatũmire ũrekererie mũrũguo Jesu Kristo ambwo mũtharaba-inĩ. Tha na wendo na wega waku Jesu Kristo iria ciatũmire wĩtĩkĩre kwambwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ, reke citũkinyĩre mahinda maya na ithaa rĩrĩ. Twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, nakĩo kĩgongona gĩaku ũkĩrũĩrĩre na ũgĩtetere. Jehova Ngai wa matu-inĩ, Jesu Kristo, Roho Mũtheru wa Ngai, we need you, we need you. Ejomika, we need you, we need you. Fight every evil spirit, fight every queen of the coast, fight every evil princesses of the coast. My God, my Father, every evil spirit of Persia,
My God and my Father, come rule and reign in this midst and amongst us, to the glory of the name of Jehovah, in the name of Jesus. Turauga we ni wabararite muno iguru na thi, ni wabararite muno meciria-ini maitu na ngoro citu. Let the crooked be straightened by your power, in the name of the Father, in the name of the Father. I invoke the blood of Jesus. I invoke the name of Jesus, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jehova Ngai rathima kiugo giaku hwa-ini mwega, na utume kiugo giaku gitutare, kiugo giaku Jehova gitucokie njĩra-inĩ ciaku, kiugo giaku kirehe ũriũkio ngoro-inĩ cia andũ aku, kiugo giaku gitwarĩrio ũrĩa ũkwenda no ti ũrĩa tũrenda. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Jehova nĩndagũtĩĩa, nĩndagũkumia na ndakwambararia. We ũrĩ igũrũ mũno, na we gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩriri na kĩhinya. Oh my God, tũtherie twĩtĩkĩrĩke harĩwe, tũtwarane nawe Ngai witũ. Jehova Ngai twĩke wendi waku. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia, ndakũgoca nĩ tondũ wa mwĩrori na mũthikĩrĩria, ndakwambararia nĩ tondũ wa mahinda maya, ndakwambararia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus 44 na arĩa othe matungataga thĩinĩ wakĩo matongoretio nĩ Pastor Monica. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wao, hinya na ũhoti na ũgĩ na ũmenyo irio makinyagĩria. Wega waku Jehova ũrĩa ũtarĩ gĩthimi na tha ciaku, nĩ thengio Mũrungu, nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ. Gũtĩĩa na twagũkumia, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Somebody say amen. Amen. Tuseme amen. Amen. Thengio mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ kanya kangĩ twagĩa nako ga kwarĩrio nĩ Ngai witũ hwa-ini mwega, na tũrĩ haha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus 44. Twĩnyihĩirie Ngai ũyũ ũtanogagio nĩ ithuĩ, Ngai ũyũ ũtairagio ngoro nĩ ithuĩ, na Ngai ũyũ ũtanogagio nĩ arĩa marerira makahonokio. Hwa-ini wa ũmũthĩ tũraria kiugo kĩega kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 1, kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Psalms chapter 1, na tũgũthiĩ tũthomete ũguo kidogo kidogo, ti chapter nene no tũthome yothe, tondũ yambĩtie verse 1 ĩgakinyia verse 6. Na tusome Psalms chapter 1 verses 1 to 6. Blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of the scoffers, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, that yields its fruit in its season, and its leaf does not wither. In all that he does, he prospers. The wicked are not so, but are like the chaff which the wicked drives away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Amen. Kiu nĩ kiugo kĩa Ngai hwa-ini mwega, na kiugo kĩa Ngai kĩrarĩrĩria tu ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Kiugo kĩa Ngai kĩrarĩrĩria ũhoro tu wa mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩkaga he Ngai. Nayo Biblia ĩgatwĩra wega atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtaikaraga itindo-inĩ cia arĩa aganu, kana akagera njĩra-inĩ cia arĩa aganu. Nĩ ta kuuga atĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩrathimwo na akĩiyũkio igũrũ matu-inĩ nĩ ũrĩa tu ũiguaga watho wa Ngai na akaũrũmĩrĩra, ũrĩa tu wĩriragĩria kĩrĩra kĩa Jehova na agakĩrũmĩrĩra. Marĩko ma Ngai makauga ũcio nĩ kũrathimwo arathimagwo. Ũrĩa ũtakenagio nĩ arĩa aganu, ũrĩa ũtendaga gũikarania na itindo cia arĩa aganu, ona njĩra ciao ndacigeraga, ũrĩa gwĩthemaga njĩra cia mehia, ũrĩa ũiguĩte watho na akaũrũmĩrĩra. Tugaga mehia nĩ kwaga gwathĩkĩra watho wa Ngai.
mehia nĩ kwaga gwathĩkĩra watho wa Ngai. All sin is disobedience to the law of God. And therefore, mũndũ ũyũ mwĩmenyereri na ũyũ wĩrirĩirie kĩrathimo kĩa Ngai nĩ watho wa Ngai athuthuragia, naguo watho wa Ngai aũmenya akaũrũmĩrĩra. Mũndũ ũyũ ndaroraga ũrĩa andũ marauga na ndathikagĩrĩria kana akerorera kana akabuata ũrĩa andũ marenda. Mũndũ ũyũ atuĩragia watho wa Ngai, atuĩragia kĩrĩra kĩa Ngai, akarũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩrĩra kĩama. Bwana asifiwe. Na Biblia ĩkauga arĩkia gũkĩnyita we nĩ gwĩthema ethemaga kũregana kana gũkĩrũkana na kĩrĩra gĩkĩ kĩa Jehova. Nayo Biblia ĩgatwĩra atĩ ũyũ nĩ kũrathimwo arathimagwo. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, we nĩ agĩkenagĩra kĩrĩra kĩa Ngai, agakĩinaga ta boitĩrĩ, agagĩciragia agakĩiga thĩinĩ wa meciria make na ngoro yake ũtukũ na mũthenya. Nĩ gũgĩkiramu agĩkirayamaga. We say cramming. Cramming na Gĩkũyũ nĩ ta kuga ũraina ta rwĩmbo tuga kũina boitĩrĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ta poetry. Ũkeririkania verses. Ũkeririkania verses cia kiugo kĩa Ngai. Ũkeririkania mawatho marĩa 10 ma Ngai. Ũkeririkania the ordinances and the statutes. Cierekeri iria ciothe ingĩ ciaheagwo ciana cia Ngai cia Isiraeli, iria ciamonagia mĩtugo mĩega na gũikara wega, ikamonia the doctrines iria ibatiĩ kũrũmĩrĩrwo, ona mawatho ma kũiga wĩra wa Ngai wĩ wa gũkinyanĩra na wĩ mũtheru. Hallelujah. Nao makarũmĩrĩra, nao marũmĩrĩra watho ũcio, Ngai witũ akamatara ta andũ arathime. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, aya mahananagio na mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo mwena-inĩ wa rũĩ, ũrĩa ũikaraga ũkĩnyuaga maĩ mahinda mothe, naguo mũtĩ ũyũ nĩ gũciarwo ciaraga maciaro mahinda mothe. Hĩndĩ ya riũa ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbura, mũtĩ ũyũ nĩ ũciaraga maciaro. Mũndũ ũrĩa ũnyitĩte watho wa Ngai akaũrũmia, akanyita kĩrĩra kĩa Ngai kĩmwaragĩrie arĩ kĩo, ategũthikĩrĩria mũhuhu na mĩceneneko, mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai nĩ gũciarĩra aciaragĩra Ngai maciaro mega. Ona rĩrĩa ambĩtwo mũtharaba-inĩ ta Mwathani Jesũ, ona rĩrĩa ateanĩirio kana agatiganĩrio, ona rĩrĩa okĩrĩirwo, mũndũ ũyũ aciaraga maciaro mega, maciaro ma thayũ, maciaro ma wendo, maciaro ma ũiguithanio, maciaro ma gĩkeno, maciaro me riri, maciaro ma kwambararia Ngai, maciaro ma gũthaitha Ngai, maciaro ma kwendara kĩgongona kĩa Ngai na wĩra wa Ngai wega, maciaro ma gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndainainagio nĩ imakania cia thĩ, na ndainainagio nĩ mbũtũ ya mũcukani, na ndainainagio nĩ ũrĩa thĩ ĩrauga kana ĩrenda. Mũndũ ũyũ mwerekereri, o ũyũ ũrũmĩtie watho wa Ngai, nĩ gũciarĩra aciaragĩra Ngai maciaro mega mahinda-inĩ me mothe, nake enduma-inĩ kana arĩ ũtheri-inĩ aciaragĩra Ngai maciaro mega, nake Ngai akamũrecognize, akamũrathima mahinda mothe. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere na kuga, no arĩa matekaga ũguo, arĩa aganu, atĩ Jehova Ngai ndendaga kũmona, ndendaga kũmaigua, nĩ kũmahuha amahuhaga ũguo ta ihuti rĩũmũ, akamahuha makombũrwo makagwo ho. Monekaga kwa ihinda, no kwa ihinda inini Ngai akamahuha na mĩhũmũ yake makagwo ho. Ona angĩkorwo makĩoneka kĩndũ harĩ, Ngai nĩ amahuhaga, akamahuha akemeheria. Bwana asifiwe. Hwa-ini wa ũmũthĩ niĩ nawe, muoroto witũ nĩ gũthaitha Jehova, muoroto witũ nĩ gũkaĩra Jehova, tondũ nĩ wa matha maingĩ, na twĩraga tũmũkaĩre tũkĩmũmenyithagia mathĩna maitũ, nake agatwĩra tũtikae kũmaka, nĩ tondũ nĩ egũtũigua na nĩ egũka atũhingĩrie. Hwa-ini wa ũmũthĩ nĩ gwĩthuthuria ngoro yaku na meciria,
uiguithanio waku na Mwathani. Wathondeka njĩra ciaku na Ngai, gutira makania uria andu mangiuga, na gutira makania maritwa maria ungitwo, na gutira makania igenyo irio ngeigirirwo, na gutira makania mionere ya andu uria ingiona. No ni atiriri, muonere wa Ngai niguo wina bata. Ithuĩ no tukugathĩrĩrie na tukwende muno. But if that is not what God sees you, it is all in vain. Ona ingĩũka haha hunjie muno niĩ ndĩ Pastor Mwai, na there muno na njarie wega, oh, it is in vain. Angĩkorwo Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ ũguo tiguo aranyona, ona ingĩrwo nĩ ndĩreka wega, ona ingĩrwo, ona ingĩgathĩrĩrio na heo marĩtwa mathaka ma pastor, ona heo marĩtwa mathaka marĩa andũ a thĩ maheaga mũndũ, ona kana marĩa ndini ĩheaga mũndũ, if I'm not right with God, I'm as good as nothing. Nĩ tondũ ndirakenia Ngai, na kĩrĩa kĩnjetereire nĩ mahũra ma Ngai. Ngai nĩ kũhuha ekũhuha ũguo, anyũmbũre ta ihuti na nduĩke wa kwagwo ho. Nĩ kaba we na niĩ tũngĩtigĩra kũhuhwo nĩ Ngai gũkĩra ũrĩa tũngĩtigĩra kwarĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, gũkĩra ũrĩa tũngĩtigĩra kwarĩrĩrwo nĩ arĩa tũratwarana nao kana tũgaikarania nao. Andũ gũtirĩ ũndũ mahana na gũtirĩ ũndũ mangĩmini harĩ we angĩkorwo we nĩ wendete Ngai. I would rather we love God. I would rather we love God. I would rather we love the commandment of God and we obey the commandment of God. And God will bless us day and night, and God will ashame our enemies, and God will ashame our perpetrators, and God will deal with our enemies. He will fight them himself in the name of Jesus. Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere na kuga, therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. Mũndũ ũyũ areherio ikĩro-inĩ ciothe. Ũrĩa ũiguaga maita maingĩ tũkĩrwo na tũgakĩrwo maita maingĩ atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtahĩkaga mũndũ arĩkia kwĩhia. Maita maingĩ tũiguaga tarĩ tũrũgano, maita maingĩ tũiguaga ta rwĩmbo rwa o mũthenya. No hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩaku rĩa gũkinyĩrĩra ũndũ ũcio wa kũhanĩkĩra, nĩrĩo wĩtĩkagia atĩ ciugo iria ciaragio nĩ ndungata cia Ngai nĩ ciugo cia ma. Wĩ ũgweterera kuona ciugo ikĩhinga, kana nĩ kwĩrira kwĩrira mbere ũiguithanie na Mwathani, ũhonokio nĩ Mwathani. Ngai witũ akũhotanĩre. Niĩ hakwa ingĩenda kwĩrira, niĩ hakwa ndĩrera Mwathani Ngai atĩ nĩ nyihĩte, atĩ nĩ ndĩrirĩte, atĩ ngwenda gũthambio nĩ thakame ya gatũrũme, atĩ ngwenda kũhĩgio nĩ Ngai ũyũ, atĩ ngwenda thamiri yakwa yarahũrwo nĩ Ngai ũyũ ĩikare ĩ muoyo, ndorie mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha, nĩ tondũ ndĩrĩgagĩrĩra muoyo, nĩ tondũ ndĩrĩgagĩrĩra irathimo, nĩ tondũ ndĩrĩgĩrĩire gũtwarwo ikĩro nyingĩ nĩ Mwathani Ngai wakwa. Ũguo ngera Ngai wakwa, my God and my Father, forgive me, my God and my Father. I know that I am a sinner. If I say I am not a sinner, then I talk the lies, and the truth does not stand in the word of God. Therefore, I am humbled for your rescue and for your cleansing power. I need the blood of Jesus to do something new in me, in my spirit, in my inner being. I want to be transformed and to be changed from heaven above by my God. Oh, hallelujah. Kiugo kia Ngai gĩkĩrĩkĩrĩria gĩkauga atĩrĩrĩ, for the Lord knows the ways of the righteous, but the ways of the wicked will perish. Ngai witũ nĩoĩ mĩthiĩre yaku. Angĩkorwo wĩ mũtheru, aroraga ngoro. Ngai witũ ndaroraga nguo iria wĩkĩrĩte. Ngai witũ ndaroraga maguta marĩa wĩhakĩte. Ngai witũ ndaroraga style iria wĩnacio. Ngai witũ ndaroraga ũrĩa ũraiyũkio nĩ arĩa mwĩnao. Ngai witũ ndatwaranaga na comrades na ikundi. Ngai witũ aroraga ngoro yaku, na arora ngoro yaku na meciria maku. Agoka akĩnjanjia akauga we wĩ mũtheru, akarora ũrĩa ũtĩĩte watho wake, akarora ũrĩa wĩtigĩrĩte rĩtwa rĩake, akarora ũrĩa ũtĩĩte ndungata ciake, akarora ũrĩa ũtĩĩte kĩgongona
kona giake akaroro rio hecimiete kiugo giake Ngai witu akwikira tiki o handu hakarikia kwanirira uyu ni mutheru na uyu ni agereire kurathimwo na uyu ni agereire kugitirwo na uyu ni agereire gutwarwo gikiro kingi no agacoka akoiga nacio njira ciaria aganu ndendaga ona guciihugurira ni gucinyarira cinyariraga aria aganu ni kunyarirwo manyariragwo. I would rather we fear that fire of eternal. I would rather we fear the consequences of sin. I would rather we fear in the name of Jesus. Tuogope Mungu. Mungu hadhihakiwi, Mungu hachezewi. Huwezi ukajifisha Mungu. Unaweza kujifisha watu wote, unaweza jifisha mchungaji, unaweza jifisha washirika, lakini huwezi ukajifisha Mungu. Huwezi ukajifisha Mungu. Ukiwa kwenye siri, ukiwa kwenye giza, ukiwa kwa nyumba yako, popote utakuwa, kwa barabarani na mahali popote, ogopa tu Mungu. Katika matendo yako, ogopa tu Mungu. Usipoogopa Mungu, sikuhakikichi uko kwa baraka, sikuhakikichi. Lakini ukiogopa Mungu, upende neno lake, upende amri zake kuzitii, huyu Mungu atakutetea, huyu Mungu atakubariki, na huyu Mungu atakunyanyua juu. Simama na miguu yako popote ulipo. Tuthathaiye Ngai uyu mwega, Ngai uyu tureithagia, Ngai uyu tucokagiriria, Ngai uyu oihoirwo nĩ tha ati ona twĩhĩtie neema yake nĩ tuiganaga. Ngai uyu ena neema ya gutugitira, ena neema ya gutucokereria, ena neema ya gututhambia, ena neema ya gutuigana. Neema yake ile ilimfanya akashiria mwanae Yesu Kristo, ambaye tunakumbuka kuzaliwa kwake. Hiyo neema itumiminikie, hiyo neema itujie, ituletee ufunuo na itukaribishe kwake zaidi. Itupe ile hekima na neema ya kutubu na kunyenyekea katika jina la Yesu. Horia hothe wewe mwiroreri, gia na undu wa kunyihira Ngai, wirirerie kurikia mwaka, wirirerie kurekereria ihinda riri ria thiguku na uhotani munene. Horia umete giti-ini kia unene ni tondu waku gwithuthuria na kwinyihiria Ngai. Mwaka mugima ni guthira urathira, ni maundu mariku wikite mugaru na watho wa Ngai. Ni ihinda ria gucokerera Ngai, na nigetha Ngai uyu uihoirwo nĩ tha atuthambie ringi na thakame, atutherie ringi Mwathani na mwaki wa Roho, na ithuĩ tutĩke na twagĩrĩrĩke o hau wendo-inĩ wake, rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo. Inua sauti yako, anza kumwabudu. Mwambie Mungu wangu, natamani unisamehe. Mwambie Mungu wangu, natamani unijie kwa rehema yako, natamani neema yako. Kazi uliyofanya msalabani sio bure. Yesu kuzaliwa kwako sio bure. Oh my God, I will not take anything for granted anymore. I will not take your word for granted. I will not take the words of your servant for granted. I will not take your servants for granted. Sitachukua ni mazoea, sitachukua ni mazoea tena neno lako, sitachukua ni mazoea tena watumishi wako, sitachukua ni mazoea tena kupewa warning na kuonywa. I am bowed, I am bowed. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo kiugĩte, tĩa ndungata ciakwa, tĩa kiugo gĩakwa, tĩa watho wakwa, nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkwĩhanda. Tũgĩtĩa kiugo gĩaku Ngai, tũgĩtĩa ndungata ciaku Ngai, nĩ tũkwĩhanda. Ĩtĩkĩra tũrũgame, ĩtĩkĩra twĩhande, ĩtĩkĩra tũthiĩ na bwenge ya ũũgĩ, ũtaũku na ũmenyo. We mũtũra muoyo, tondũ we nĩwe mwega na we nĩwe wama. I bless your name, I bless your name. Somebody raise up your voice unto the Lord now. Liria Mungu, riria Mungu, jitetee kwa Mungu. Mwambie Baba yangu muweza, Mungu wa msamaha na upendo mwingi, natamani unisamehe kama vile watu wa Nineve walinyenyekea na ukawasamehe, kama vile Jona alinyenyekea
na ukamsamehe, kama vile mfalme wa Nineve alinyenyekea na ukamsamehe, kama vile mfalme Ahabu alinyenyekea na ukabadilisha judgment yake, kama vile Mungu wa rehema Musa alikupembeleza kwa ajili ya dhambi ya wana wa Israeli na ukasimamisha judgment. Biblia inaniambia wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wewe ni Mungu asameheaye. Rehema na neema yako ni nyingi mno. Baba yangu, jioni ya leo na kulilia unisamehe, na kulilia unitakaze, na kulilia uniweke huru. Oh my God and my Father, somebody cry to God for yourself. Ukileta mchezo ni shida yako, Mungu ashaashiria neno. Mungu ashaashiria kile anataka usikie jioni ya leo. Ukipeleka mchezo ni shida yako, Mungu wetu ashakuongelesha. Oh my God and my Father, I hear your word, I respect your word, I obey your word. Help me, Jehovah, to overcome every wickedness in me, to overcome every evil in me, to overcome every weakness in me. Help me to overcome. Satan will not find a space in my weaknesses. In the name of Jesus Christ. Lord, I thank you. Tumuinue kwa wimbo tunapoendelea kwa maombi katika jina la Yesu, tukinua sauti zetu kwake Mungu. Ashiria moyo wako, ashiria mawazo yako. In the name of Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah, utusamehe, utuoshe. Hallelujah, Yesu mwema. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Rakashata. Watenda mambo makuu, tusamehe mwenye nguvu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. I lift up your name. na ijulikane ninakuletea
nayo mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu. Mwambie tena ijulikane wewe waweza, ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Mwambie tena ijulikane wewe ni Mungu. Mwambie tena ijulikane wewe waweza, watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane unaweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Mwambie tena wewe unaijulikane wewe watenda na ijulikane duniani kote. Mwambie tena wewe unaijulikane waweza, watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, Ijulikane ya kwamba wewe unaweza, na ijulikane ya ijulikane kwamba wewe ni Mungu mkuu. Ndiposa tunainua jina lako, ndiposa tunatukuza jina lako, tukisema ya kwamba mfalme wa wafalme, siku ya leo, in the name of Jesus, wacha ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Wacha ijulikane ya kwamba wewe unaweza, in the name of Jesus Christ our Father. Mungu wetu, Mungu mfalme wa wafalme, Ngai wa kigokona gĩothe ikuno theru na ũhoro wa ma, reku mũthenya wa ũmũthĩ ũmenyekane atĩ we wĩ Ngai, ũmenyekane atĩ we wĩ mũthamaki, ũmenyekane atĩ we nĩ ũhotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩ igũrũ wa ngai ciothe, wĩ igũrũ wa thamaki
kia thĩ. Jehova Ngai tuĩka kũmenyekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, na arĩa othe matwaranaga hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai ũrĩa ũtuĩka wa kũmenyekana atĩ we Ngai we nĩ ũhonanagia, atĩ we Ngai nĩ ũhoraga Jehova, atĩ we Ngai nĩ ũrathimaga, atĩ we Ngai nĩ ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria hinya mwerũ rĩu, hinya mwerũ wa Roho Mũtheru igũrũ wa andũ aya Jehova Ngai, igũrũ wa televisheni ya Theophilus. Tuĩka wa kũmenyekana atĩ we wĩ Ngai, tuĩka wa gũkũrĩkana atĩ we wĩ Ngai, igũrũ wa Ngai ciothe, igũrũ wa rogi na ragori. Twauga we wĩ Ngai, twauga we wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona thĩinĩ wa timu ĩno we Ngai tũrauga we wĩ Ngai, we nĩ wa gũthamaka, we nĩ wa gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na mahinya mothe ma ngoma, twaregana na mahinya mothe ma mũcukani, mothe twamang'aũrania, twamathũkagia na mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria hinya mwerũ, twaria Roho wa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, atuĩke wa kũharũrũka ona ihinda rĩrĩ mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa arwaru matuĩke a kũhonio, arĩa mohetwo matuĩke a kũhorithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Ngai me kũu mehia-inĩ matuĩke a gũkũũrwo, arĩa me thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, arĩa me thĩinĩ wa bangi, arĩa me thĩinĩ wa mĩraa, arĩa me thĩinĩ wa njohi, twamakũũra na mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa me thĩinĩ wa maraya ona twamakũũra na mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Because God, you are faithful, Father. You are King of glory. Rima shakarabaganda, Rima shekeria makaya. In the name of Jesus. Twarana hamwe na ithuĩ, tũkinyeria wega waku, tũkinyeria hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reku tũcemanie nawe, tũcemanie na hinya waku, tũcemanie na ũguũrio waku thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, twauga we wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũcinaga, we wĩ Ngai wĩ mwaki, twauga we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We ũcinaga magongona mothe ma ngoma, ũkamanina magathira biũ, twauga we wĩ mwaki. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia mũtheru wa theru, wĩ mũtheru Jehova. Asante Yesu, asante Roho wa Mungu. We worship you Jesus. Thank you God. Thank you Jesus. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
astahili sifa na utukufu mfalme. Noageire kogosho, noageire kwabararia. Twatea rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai, twatea rĩĩtwa rĩaku mũnene wa ita. We nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire kwambararia, we nĩwagĩrĩire gũtĩo Jehova Ngai. Amũkĩra ngumo ciothe, amũkĩra ngumo ciothe nĩ ciaku. We nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Jehova Ngai gũtĩo na ningĩ kwambararia. Twagoca rĩĩtwa rĩaku, twambararia rĩĩtwa rĩaku, twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku, tondũ we nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire kwambararia, nĩwagĩrĩire gũtĩĩa. Wewe mũnene wa anene, wewe mũthamaki wa thamaki, twakũgoca hwa-inĩ ũyũ, twakwambararia hwa-inĩ ũyũ, twagũtĩĩa hwa-inĩ ũyũ, twakwĩnyihĩria hwa-inĩ ũyũ. We nĩwagĩrĩire kũgocwo, we nĩwagĩrĩire kwambararia, nĩma gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhuana tawe. Wewe Ngai mũtheru, wewe Ngai mũnene, wewe Ngai mũtugi, twagoca rĩĩtwa rĩaku, twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku, twanyihĩria rĩĩtwa rĩaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci
kuma ngoro-inĩ citũ. Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci, tondũ wewe mũtheru, wewe mũthamaki, wewe wa kwĩnyihĩrio, wewe wa gũtĩĩa, Jehova Ngai wa gwĩtigĩrwo. Twambararia rĩĩtwa rĩaku, twagoca rĩĩtwa rĩaku. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhuana tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa wa kũigananio nawe. Nĩkĩo tũragoca rĩĩtwa rĩaku, nĩkĩo tũrambararia rĩĩtwa rĩaku, tũkiuga wewe wa ma, tũkiuga wewe mũtheru, tũkiuga wewe mũnene, tũkiuga wewe mũtugi, tũkiuga nĩwĩka magegania. Jehova Ngai twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, twagoca rĩĩtwa rĩaku, tondũ wewe mũtheru wa theru, wewe mũnene wa nene. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Asante Mfalme, asante Roho wa Mungu, wewe mũtheru wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twagoca rĩĩtwa rĩaku, twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Jesu, nĩ wega mũthamaki. Asante Roho wa Mungu. We worship you and honor you, God. Theophilus TV muthikiriria uranyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gũthathaiya kwa mũthenya ũmũthĩ. Tũkuoya ka break kanini, tukunde tũmaĩ, tũgũcokereria na ndũgacenjie mũtambo. Na nyota mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro.
saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake saitani na ndwake maikio mwaki-ini mũru. Mwathani gwathacia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
ritwa rĩaku twarĩambararia mũno twarĩnenehia mũno na twarĩtũgĩria mũno Ngai hwa-ini ũyũ gatũrũme karĩ riri twacokia ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai nĩ ũndũ wa ũkaro waku Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo twagũtĩĩa na twakwambararia twakũnenehia na twagũtũgĩria Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi Jehova tũiga nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ ũndũ wa hinya waku tũiga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na ũrĩithio wa matu-inĩ tũiga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ũrĩa warĩkia kũrekereria twacokia ngatho nĩ tondũ wa presence yaku ĩrĩa yarĩkia kuonekana Ngai Jehova we wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ we ũtatĩagĩra andũ aku maũthĩ nĩwe twatĩĩa nĩwe twacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnene waku na ũkaro waku nĩwe twanenehia na twambararia makĩria ma mothe we ũĩ ũriku wa ngoro cia andũ aku we ũthuthuragia ngoro cia andũ aku Ngai we ũĩ gatũrũme karĩ riri nĩwe twatĩithia mũno nĩwe twambararithia mũno nĩwe ndanenehithia mũno Jehova Ngai kiuga nĩ wega hwa-ini wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa kũrekereria hinya waku Ngai na tondũ wa kũrekereria presence yaku mũtũũra muoyo ndiroyo ũndũ ũtarĩ wa kawaida no ĩndĩ nĩ ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tũkiugaga nĩ wega nĩ tondũ wa gwatha rĩera rĩrĩ rĩa twathĩkĩra tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa gwatha microphone ici Ngai tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwatha ithuĩ ene mũtũũra muoyo twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũharũrũkia hinya na ũtugi waku twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũharũrũkia tha ciaku twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũharũrũkia ũkaro waku twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũharũrũkia hinya waku we wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai we Ngai wa gũtĩĩa we Ngai wa kwambarario we Ngai wa kũnenehio mũno makĩria we Ngai wa gũturĩrio ndu we Ngai wa gũthathĩio makĩria ma mothe we ndũhana mũndũ wa thĩ ndagũtĩithia nĩ tondũ wĩ mũnene ndakũnenehithia nĩ tondũ wĩ mũtugi ndauga we wĩ Ngai witũ we Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũrahaga we Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie we Ngai ũrĩa ngũtũũra ndũgĩrĩtie thenga wa mawonja makwa we ũrĩa Ngai wakwa thenga wa maũru maitũ we ũrĩa Ngai witũ thenga wa mehia na mawaganu maitũ we ũrĩa Ngai witũ we ũtatĩagĩra andũ aku maũthĩ nĩwe twacokeria ngatho Ngai mũtũũra muoyo tondũ ndũnareka tũnyihanyihĩrwo Ngai mwene hinya ndũnareka tũnyihanyihĩrwo Ngai mwene ũhoti ndũnareka tũthiĩ Ngai gatũrũme ũrĩa tũgũkĩte ndacokia ngatho nĩ ũnene waku ndacokia ngatho nĩ hinya waku ndacokia ngatho nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndauga wĩ wa gũtĩĩa ndauga wĩ wa kwambarario ndauga wĩ wa kũnenehio nĩ thengio nĩ tondũ wa rwĩmbo rũinĩrwo nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩaheanwo nĩ thengio nĩ tondũ wa mathaithana wathaithwo namo nĩ thengio Ngai gatũrũme karĩ riri nĩ tondũ wa kamera yahũthĩka nĩ tondũ wa drum set yahũthĩka nĩ tondũ wa keyboard yahũthĩka ndacokia ngatho nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria ciothe ciahũthĩka gatũrũme nĩgetha ũtungata ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aya Ngai twacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai twakwambararia na twagũtũgĩria mũno twagũthathaiya mũno gatũrũme twakũnenehia makĩria ma mũno twagũtũgĩria makĩria ma mũno twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai we wa gũtĩĩo we wa kwambarario we wa kwĩnyihĩrio na we wa gũthathaiyo mũno makĩria thengio Ngai nĩ ũnene no ũhoti no ũtana
na tha ciaku ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We worship you. We exalt you. We honor you. We adore you. We glorify you. We worship you, Lord. Hallelujah. Thank you, Adonai. Thank you, King of all the glory. Thank you, Lord of lords. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Shammah. Adonai, Jehovah Nisi, Jehovah Rafa. Majina yote mazuri ni yako. Tunasema ni asanti kwa nguvu na uwepo wako, kwa neema na fadhili zako. Tunasema unastahili sifa na kuabudiwa milele daima. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Twashukiria Ngai ngatho kwekereria presence yake ihinda riu twako thiini wa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya mwiroreri wa Theophilus TV. Ngai akurathime na akugitire na akumenyerere. Kiugo gitwiraga kiria wigite ngoro giga utongoria, kiria wigite ngoro ibati gikorwo kiugo kia Ngai. Eke kiugo kia Ngai gikorwo ngoro-ini yaku, thayo wa Ngai ukorwo thiini waku, nigetha kiria urirekagiria kiria mundu aragia na kanwa kiumanaga na ngoro. Menyerera ciugo ciaku na reke ngoro yaku ihurwo ni thayo wa Mwathani. Ngai akumenyere na akugitire. Kinya twacemania muthenya wa rucio turi o haha na timu ino, tuma na Njatha wana wa drums, tuma na Peter thiini wa keyboard, na tuma na Shiro soloist witu, na twina Pastor Daniel Fire, na turi ho na Minister Nyambu na Pastor Mwai. Aribo tokoriyo ni Ngai thiini wa gutunengereria kiugo kio muthi. Hakongeto kama kahonoka ngenda Jesu ni kuhonokia akundu mwaru wake. Ukinya tusemanie muthenya wa rucio. Ngai amurathime na mugene na Christmas njega. Thank you. Theophilus TV, MURATA.